Peter Wambui Kinyua. Kũringana na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũre, matukũ-inĩ manini mokĩte, ngwatanĩro ĩrĩa merĩga kwanjĩrĩria na Martha Karua wa na Kenya na Moses Kuria wa chama cha Kazi ya kũnyitithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩgũkorwo ĩimbaimbĩte. Gũgĩkinya next week, ciama makĩria ma 15 cia Mount Kenya region nĩ igũikara thĩ icire, tondũ nake mũgaĩrwo ndamenyaga igĩthira, na mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ. Na ũrũmwe ũyũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya noguo na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kibicho arahunjia. Tũnyitane, tũmenye hatirĩ mũndũ akoima na njĩra atũthondekere bũrũri witũ, hatirĩ mũndũ akoima na njĩra agũthondekere mũciĩ gwaku. Mũciĩ gwaku nĩwe ũkamba wĩthondekere, tondũ we nĩwe ũĩ mathĩna maku. No kũrĩa ngwatanĩro ĩno ya ũrũmwe wa Mount Kenya ĩgũthiĩ na rũĩ rwa kĩũteti rũrĩa rũrũ rwa Mount Kenya rũkanyitanĩra naruo nĩkĩo kĩũria. Kũringana na mwahũ wa Kĩũnjũrĩ na atongoria angĩ, wale ambao wanakuja na vyama vyao waambie watu wao waje katika UDA, zote tufanye nominations, alafu tuendelee mbele, ndio tukichaguana tutakuwa chama kimoja. Tunyitane thĩinĩ wa Mount Kenya rungu wa kĩama gĩtagwo kĩa UDA, United Democratic Alliance. Akinya ihinda rĩake rĩa mũico, Elija akĩambata na mwĩrĩ, nguo yake agĩtigĩra Elisha, Elisha agĩthiĩ na mbere. Mwathani, ndahoya baba riũa rĩtanathũa, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ihinda rĩake rĩakinya rĩa mũico atigĩre Ruto Samoei atwarithie na mbere, tondũ nĩ marutĩte wĩra wega andũ aitũ. Na Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ kũinũka arainũka. Wĩra ũrĩa mũnini ararutire rĩ, aheo gĩtĩo nĩ wĩra ũcio ararutire, na tondũ nĩ kũinũka arainũka rĩ, ainũke na thayũ, nake ndakaingĩrĩre nũ ũroka gũthurwo president. No kũringana na Kibicho, Ũngĩrora gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, ũtare proportion ya development, mbeca iria cikĩtio gũkũ gwitũ nĩ mbia nyingĩ mũno, na ithuĩ tũkahana ta andũ matarĩ na ngatho na ta andũ matarona nĩ kũmũtongoria atũroretie. Na nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩroto kĩa mũtongoria wa bũrũri atĩ ona tũgĩkinya 2022 kũ negotiate, no nginya tũka negotiate ũrĩa mũndũ wa Mount Kenya stake yake kana gũteithĩka thirikari ĩrĩa ĩgoka. Atongoria aya a Laikipia oho nĩ mokĩrĩire ngavana wa kaunti ĩyo Ndiritu Mũrĩithi, ũrĩa hamwe na atongoria angĩ merĩga kuga atĩ andũ a Mount Kenya marĩ na thirĩ wa kĩũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mheshimiwa Ndiritu Mũrĩithi, sisi hatuna deni ya Raila Odinga, hatuna. No ngamenya gavana witũ no akorwo akĩhĩtania hanini, ndararirikana thirĩ wa 1963 nĩ twarĩhire, tondũ thirĩ ũrĩa warĩ wa 1963 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oginga Odinga agĩtua mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta Senior, Jomo Kenyatta, akĩmũtua prime minister, na ithuĩ mwaka ũrarĩ haha 202 tũgĩtua mũriũ Raila prime minister, thirĩ ũgĩthira. Gũtigarĩte thikũ 360 bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.